Thibitarĩ-inĩ ya Yala, kaunti-inĩ ya Siaya, mbica ĩrĩa ĩroneka nĩ ya mothiũ maiyũirwo nĩ kĩeha. Kĩeha gĩa kũrwo nĩ endwa ao, na oho mothiũ marĩ na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ mĩĩrĩ ya endwa ao nĩ ĩgũtambũrĩka thutha wa ũthuthuria wa DNA gũtabanio na magĩe na mweke wa gũthika endwa ao. Leo hapa tuko kufanya DNA ili nijue hii ni mwili ya mtoto yangu kweli, ndio naenda nayo kuzika. Aya nĩ amwe a andũ arĩa endwa ao mahobanĩirio nĩ mũtino ũrĩa waumanire na kũgwa na kũmunda mwaki kwa rori ya maguta arĩa makinyĩte thibitarĩ-inĩ ĩno ya Yala gweterera maumĩrĩra ma ũthuthuria wa DNA wa mĩĩrĩ ĩtandatũ ĩrĩa ĩrerĩkana yahĩire ũndũ ĩtangĩmenyeka. Huyu ndio mama yangu ameshatolewa DNA. Tukipata kama jivu yake iko hapa, watatupea tuende tuzike, kwa sababu wengine ni jivu, wengine ni skulls tu. Aingĩ ao marĩ na mwĩhoko mĩĩrĩ ya endwa ao nĩ ĩgũkũrĩkana nĩguo mahote kwambĩrĩria kana gũthiĩ na mbere na mĩbango ya kũhurũkia endwa ao. Mtunisaidie tupate hiyo mwili yake. Hata hatujui kama Mungu ndio anajua, kwa maana amewacha watoto wadogo na vile ataishi sasa, hata mimi sijui. Naweza omba tu usaidizi nipate venye naweza mzika huyo huyo bibi yangu anaitwa Morena Kinyi. Atongoria matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũũmĩrĩria bamĩrĩ iria ihutĩtio na oho makoria mũingĩ wĩthemane na mũtugo wa gũteng'era na kũrĩa kwagĩa mũtino gũkũ ngavana wa Siaya akĩranĩra gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici meharĩrĩria-inĩ ma mathiko. Amekuwa akifanya kazi kwa bidii, amekuwa akilisha familia yake. Hata hivi alikuwa na mtoto anafaa aende form 1, hatujui venye tutafanya juu yeye ndio alikuwa tegemeo kwa hiyo familia. To make sure that whatever charges that are supposed to be made against these people is waived by the hospital 100%, simply because apart from us feeling the pinch that we have lost the people, it is something that goes down in history that these people could not have been prepared to even pay the bills, and it would not be good to weigh them down with the bills again. Namba ya arĩa makuĩte kumana na mũtino ũyũ nĩ yambatĩrĩte nginyagia 17 thutha wa andũ angĩ erĩ gũtorio nĩ nguraro cia mahĩa magĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Siaya. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.